Na tukithie na mbere ndundu ya athuri aramati a thingira kuma Kiambu County ya Kiambu ni marikiriirie kigomano kia aciari na atiri aihe iria irorete kurumirira unduire wa Mugikuyu. Aciari ni moritio gukinyira na kinyi unduire wa Mugikuyu kuona muikarire wa matuko turi ni uhatiriirie mitaratara ya unduire na muikarire ya Mugikuyu. Julius Karaithi wa Munene na ripoti ino. Murori wa nyimbo ta ici riruthagira unduire wa Mugikuyu urakunyita ugeni muciini wa Munagatho kana muruithiria mucii mwena wa familia Eufariji Kawa West kuria kwahariirio ta wikaro wa imwana thutha wa kuma kiganda niang'oirete fetu ni ndundu ya athuri aramati thingira kuma Kiambu Kiambu. Mucemanio urogomanĩtie aciari atarani na atiri wehari-inĩ wa kuruithi mwana. Aciari magĩtana kanya ga kũria ciũria na makagĩa macokio megemaine na mĩtaratara ya ũndũire wa Mugikuyu. Atiri magĩtarĩria wĩharĩria wao harĩ kwamũkĩra imwana iria irĩkĩtie igeranio ciao nĩirorete kũnyorwo nji. Megũkũ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tukamuhe mweke akoria ciũria na tukamũcokeria. Ithuĩ twĩtatonyi tukamera uria tureka na nigetha mundu ona atiga mwana guku iteri-ini riri ni agukorwo akimenya ni maundu mariku mwana wake aragerera. Uri mwaka wa 11 wa irua riri ndundu ino ni itaririe bata wa kurimira unduire wa Mugikuyu kuona gicunji kinene gia aciari a riu matitaukirwo ni unduire wao. Uyu ni mwaka witu wa 11 wa gukorwo tukiruithia ciana cia ihi na undu ucio ugakorwo uri wa uteithio muno hari ruriri rwitu tondu ciana citu ni tucirumagirira ni tondu mwana wa kahii ungicuthirio umuthi mogwati maria mari kuo tungiakumurora wega tutigakorwo na rucio. Thikũ-inĩ mũgwanja iri mwana ici igũkorwo irĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ igũkorwo ikiamũkĩra motaro marĩa makũmateithĩrĩria kuma ũhĩ-inĩ na kũrika gũtuĩka andũ agima kuona ikinya-inĩ rĩa irua niho imwana nyingĩ ciũmbagĩra mũthingi wa mũtũrĩre. Tukoragwo tukiambia kumatonya kahora kahora kumahe hinya na kumera atĩ irua rĩanagererwo rĩtũire rĩkuo na ti ũndũ wa gwĩtigĩra tukamahe ũcamba tukamera ati ni hindi uraingira gikiro kiu kingi ya gutuika wi njamba ya ruriri na niwe uricoka guthi kumatha na maundu mothe rukumanagia ikinya-ini riri ria irua ekuoyo ta mundu mugima. Airitu anini nao ni mahetwo kanya ga gukinyukia makinya ma mutumia kugerera motaro mari na uguni muturire-ini wao. Na airitu itu nao ni magirire gubundithio unduire witu nigetha tumenye turi Agikuyu niki na tumenye niki twagiye gwika ta Agikuyu. Muiritu Mugikuyu ni agiriire kuoya ithenya riake o ta mutimia akinye makinya ta ma mutimia tondu tutikwenda muiritu uriguraga irio ni mamenyerete guciitaga chipo muitu kana guthi kugura kuria supermarket-ini no turenda akamenya kuruga nigetha ona wana kia riria magakinya ihinda ria kuhikania makona airitu makumatuga wega kumatungata wega. Wajiriria muthenya wa mwambiririo ni gugicunje kinene kia imwana ikanjia kurika irua-ini. Rifotera Inoro TV njitagwo Julius Karaithi wa Munene.